Gavana mũhagũre wa kaũntĩ ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ athire igoti-inĩ akĩenda kũregana na ikinya rĩa Senate kũmũhagũra na ningĩ kwĩhĩtithio kwa mũnini wake Dr James Nyoro. Na ona gũtuĩka igoti rĩtinetĩkanĩria nĩ ihoya rĩa Waititu, nĩ rĩathanire atĩ cira ũcio ũgathikĩrĩrio mũthĩ wa Jumatatũ na Nyoro, Speaker wa mbunge ya Kiambu na Senate ũndũ ũmwe na mbunge ya Kiambu mathwo gũgekinyia igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Ruling date on 4th of February at about 11 o'clock before Honorable Nzioki. Then from there, then of course now the matter can proceed depending on the outcome of that particular application. Maya mahanĩkire rĩrĩ naguo mũbango wa kwĩhĩtithia Nyoro ũhagũkire ndagĩka cia mũthia mũthia, na rĩu gĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie ũtongoria na ũteti wa kaũntĩ ĩno gĩkĩonekana ta gĩkũiga mũingĩ wa Kiambu na mũgagayo wa kwaga kũmenya nĩ atĩa gũikaire kana hihi nĩkĩ kĩrĩrũmĩrĩra. Kiambu ĩrĩ o harĩa no nĩ kuma na hope nene thĩinĩ wa Kiambu atĩ rĩu nĩ gũkũgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ na wĩra rĩu nĩ ũkũrutĩka kwĩna a substantive governor. Nyoro hatirĩ hĩndĩ ariugaga atĩ he mũndũ ũramũinainia kana ũramũhĩngĩca kana ũramũ sabotage. Rĩu nĩ kahinda gake nake akĩonanie ũrĩa angĩathana. Kũringana na ataramu a maũndũ ma kĩũteti, mũgagayo ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wathira na kwa mũhiano Dr Nyoro akorwo nĩ aiyũkia wathani wa kaũntĩ ĩno na kinyi, nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene wa maũndũ matiganĩte. Nĩ gũkũgĩa na changes na politically nĩma nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na changes, gũtuĩke atĩ kũrĩ andũ mekũrutwo, mekweherio wĩra ũrĩa mararutaga matwarwo mwena ũngĩ, kana kũrĩ andũ mekũrutwo na nja marehwo rĩu marute wĩra nĩgetha nake gavana mwerũ ahote kũruta wĩra wake. Athome na Waititu ũrĩa kũrathire, amenye atĩ ona ithuĩ onake no tũmũinũkie o narua narua. Maya mothe mangĩaga kũhanĩka na gũtuĩke atĩ igoti nĩ rĩkahonokia Waititu, nĩ kuga atĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ũgũthiĩ na mbere na gũikara ũtekwamũkĩra ũtungata mũkinyanĩru, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Rĩ gũtirĩ wĩra ũkũrutwo mĩaka ĩno ĩtigarĩte nginya 2022, kuga atĩ gũtirĩ maendeleo mangĩhota gũcainwo wega, county assembly na maũndũ ĩtangĩhota gwĩkĩrwo tondũ gũtirĩ na substantive governor. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ndũrĩ na wĩki o tiga gweterera mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa matua ma igoti makaheanwo, marĩa nĩmo makaheana mwerekera wa nũ ũkũnyitĩrĩra wathani wa kaũntĩ ĩno gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.